All right, karibu tena mwiroreri wa Kameme TV. Na thank you ni undu wa ndumiriri yaku iria turamukira ndumiriri ndona yaku jama wa makutano wa kuria mwena wa Sagana. Actually reke tuthome ndumiriri imwe iria twandikirwo. Jama wa makutano ma Sagana aroiga kurumirira thariko ya Dusit ruhonge rwa intelligent ya bururi nginyagia na hau ni monanite uigiririki wa gikiro kia iguru muno. Nego jaba makutano ma Sagana aroiga hena gitonga mujuga aroiga haria turi terrorism to wira wa muciari ne jukumu ya itu turi thothe jukumu ya o mundu gitonga wa mujuga wajiku kuma kura muna mambo Mombasa. I can never report anyone to the police because my life will be in danger. Kenyan police mwajua horo ya tukwaragia horo wa witness protection ndogithigo kugo ndo tondu nuretigera hena Kariuki kuma Mwiswiri bana yaito ire ukurigana na uria tureyoneire ati andu amwe ne a Kenya aciari ni maririe ciana ciao please gwiciria ucio no uria gukoretwo wiga refo Bernadette Peters. This is the time you as members of parliament start working within the community. Don't just sit in the comfort of your homes and only get to meet the people who elected you to represent them only the time you're asking for the people's votes. Orowa abogeuka Washimania na dotogo Cuba hedera manakiuga. Yes, I think the mkarabati gwiji wa Kayore gatonya mimi siwezi sema mwizi kwa polisi mwisho utaachwa katikati. No, maundu maria yonania na ndiraona tarau ucio waria uhoro wa borithi kwa andu kuigwa matingihota kumaripotera ri ironania one thing uria tugire at the core of this bara ya terrorism ri ni bara ya meciria who control our minds and the souls of the people. Okay. Who convince you they are better on their own side than on the other side. All right. We don't do that, we will not succeed. All right. Gwesinia tokinya maundu ma na ala isito au no mwaka gatonye jokere ringi. All right. America ogo ni maratwira bara eno ne ya otoria ri itu. Britain ni maratwira bara eno ne ya otoria ri itu. Na France na maburi maria mangi. Let them give us the resources. Iria tuonire matwara Libya. All right. We shall defeat. Tuthie maundu maya maundu ma ndiko dathuti horo wa referendum. Thutha wa muthenya wa ira miario raririo ni muheshimiwa kamanda kuria mwena wa Thika Maina Kamanda. Na ni aroigire referendum no mhaka tumenyite na urito muno ithui andu a gicigo gĩa gatagati wa bururi aroigire ino noyo igutuika kiguni kuri ithui thutha wa 2022 hihi tota gukorwo twija twata gukorwo twiheho-ini ona na tuheho-ini utongoria ona maundu megie kimaendeleo na maundu mangĩ ta macio aroiga referendum iguka kuguna gicigo kia Mount Kenya. Otonya wa mbugua reke njuge macio ni mawoni ma Maina wa Kamanda na reke njuge ni mawoni healthy tondu o mundu kurionaga onaga perspective yake ya maundu no ni ongejuria gatonya wa mbugua ri guthie referendum na gatha tuka create tondu Maina wa Kamanda araugire tweherie makanjura mothe maria nominated tweherie ona iticia ucio cia nomination 12 na tuna 772 nominated to create to expand executive nigetha tunine haro cia bara cia ndirori kiria gerekana gura gukuria katonyi ni athiriri wa create ithe tute ithano na we na kabira 42 cia bururi uyu koguo no kabira icio ithano cikorwo na thina bururi uyu icio ngitiko na wira night that niko kiria kia number 1 number 2 tugiga na ithu turerera nigetha tukorwo referendum ni gatuve bari na rucio gukorwo ati kwena mubango ndirona bathira ira Odinga ngona no Gideon Moi ari ngona no Musalia Mudavadi ari ngona no Karoso ari na ngona no andu ta Joho mari aya ari tugigathi tukirieti te ithano ri mathie kivyao na mahote thirikari mwiko atari hori ne tukagairwo giti tondu ni cia thondekirwo gite gyo Uteti ugacemania nakio wahota ugo bara yathio kiharo utarora hutia rorigi ndore hende ugiuga ati wina gite urainukia ningi tukorora ri system ule ngetuteithia umuthi niyo twinayo tondu riri wewe na bata na namba citu ri aikorwo ni turaciona twanyitana nawe ri
kai na guo ore ko ra ciria beto ukehja ngathi uthia wangi tondu ndo hari andu amwe mandakaragia kuona ati ukabira tha ciothe tugika githurano ukabira rokira hana negativa akuru gatiba iroiga esetete 50+1 gutira fatani mukunyitana na umucione haijarici na hathire ukabira we wona munini na andu matie gukorwo ikira guspoirwo andu a Kenya kumeraga ati ukabira tunaonekana ukabira taruo mothe ruto angihaica ngathiri aicio ni muwe ko athi ikarege tikirege kari uri munene wa bururi mothe witagwo Uhuru ni kuigwa kaigwa thoni cia ko muge ko gitike deputy na ni muwe ko no wa muhaicia ngathi nigetha gutuke twoherera giti aguru ni kuona tuli kuhaicia ithu turanungari tutikihota kuheka giti kiu kia number 2 nigetha tukorwo twira ndemwe ri ndugatura ni tunyitane nongi tukikinye no to gukiriti ko tugore tuma tukorwo twigiti-ini na tugore tuma kiria tuma ni ucio nyitanete nake ri muna strategy cia kuhota aciangi that's a call. Okay, ni hakwa ingiuga Kenya ni tukwenda tucenjie so ndanyita bado referendum ni akone ukiretira acia andu atano ite ndie na wira wayo ndikira na wira wa ni ngoro referendum no iteithia andu ngi mingi yona gia kuria andu tacio nominated manominated to ko thirikari itu economic no to hasini andu acio nominated tiga ori murigo kama mane ho mari ingi acio magana mugwanja ukira ukiretite cire wone andu atatu bururi wa andu atatu ni ngiuga atiriri meciria ni mega tondu kwanza kweheria ite cia nominated whether MCAs kana tondu ona kaingi tutiona wira wao ni ta ni ungejuria Naivasha ni njigua ni kure nominated MCA na ti wa kuguo na ndimuonaga koguo na ndio yathire kugweka atia tondu agirwo korwo hihi agikirora mathina maria mekuo mandu aria disadvantage toko ni people living with disability na maundu ta mau no ukona ati hau niho politicians ndio mwe na ndingigika uguo ati mathiaga makanjia kuriwa aratao koguo ici ni cieherio tucemanie kiharo wacindwo itikira gwiciria kire ithu tugiu ni gwika twi Kenya ni kumachua politically ati umuthe wacindwo ndukuma bara na mahigana kwira andu akuti ni waiywo githurano to strengthen systems iria ciekuo ko ni ta electoral commission okorwo ni judiciary okorwo ni ta borithi na maundu ta mau na twatikire gutumira katiba uria yugite tondu twinayo kira twikaga ni kurega gufuata ingikorwo no ruga tibe no tutiramifuata uria hana ati turenda gucenjia niguo tukirieti iti ino wengire no rauga ati nigeka atia tondu rure ni wega muno meciria ta mau tungigikirieti ici ithathatu ri tukirieti ithathatu na wacio angi nao magekwo ati guo muhecimu auga na gwacindwo maheo makanjia kuga atiriri Kenya no toya kabira cigana na no mamugie na kwanjia haro ingi koguo ni ndirauga atiriri uria developed world iria ingi ithiete na mbere ukona ati mundu ta Hillary ni acindiete popular vote no agicindwo electoral college ruko tugia na ni etikirire na gugithio ria gwathire ruo na ithue twitikire atiriri uko no athie gitikia kiu kinene umenye no ucinde kana ucindwo to muhaka ucinde ona ite ici ingi na ciona gucithio uguo na twitikire atiriri ongikorwo ni turageria kuhurana na ungumania chapter 6 iki atia ikorwo igifuatwo tondu uria ithue tureka tutira strengthen institutions iria twina cio na tutirafuata katiba koguo na hindi yo yakinya tutigafuata koguo ithu tugirwo kwa rutu anjitie kacha ya kwanjia kumenya uria tugufuata katiba uria magoti ma gututeithia uria borithi kuruta wira wacio na uria tukanjia guteithia Wanjiku na kumu empower na ongikorwo katiba ni gucenjia rutu anjie kwaria atiriri angikorwo ni distribution ya resources ugukora atwika ati ni one man one vote angikorwo ni ta Kiambu uria hana okorwo ni central reke ithu tuteithike kuringana na namba itu maundu ta muthimo actually ni wega nikuo to census ni mwaka uyu gwicia no tukwaria haya ndira kuga atiri ndironire mawoni mararutirwo ni mundu gwitwo Moses Kuria uria ngoretwo for a long time associate na slogan ya punda punguziwe mzigo ta basis ya referendum na njuge na noyo ndaigua refo agitetera na ndetekania nake ati uhoro wa guthondekera gatiba ya andu ata nigetha ite ithathatu cithondekerwo makabira matandatu maria manene ni mahitia manene muno mangikwo tondu makabira maria mangi 38 magutigwo njari megutigwo makinegena na mekunegena muno na nie ni ngoretwo ngiuga ati niki gitumaga tuthie turore siasa citu na maitho ma gikabira kai tutangithie tuthiete tandu a Kenya magika referendum macenjie gatiba iria ikumateithiriria mari othe na no mwaka tukorwo twi very honest ati
na njuge nĩ ngũnyita mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Kamanda mbaru rĩrĩa kuga atĩ Gĩkũyũ gĩtigakorwo kĩ nja ya thirikari. Of course, na gũtirĩ kabira ĩngĩ ona ĩmwe ĩgakorwo ĩ nja ya thirikari. Kabira ciothe ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ thĩinĩ wa thirikari. Thirikari ĩtara accommodate kabira ciothe marumbĩte ngũbia ya Kenya. Kabira thirikari ĩyo nĩ gũkorwo ĩtĩrĩte. So we must be there. Na tũtiagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo atĩ inyuĩ Gĩkũyũ muti gũkorwo ho tondũ nĩ mwathanire 63 mũgĩcoka mũgĩathana na Kibaki na rĩu mũrathana na Uhuru. Niĩ njuge andũ acio mathanaga matiĩtagwo Gĩkũyũ. Kenyatta athanire ta Kenyatta. Kenyatta athanire ta Kenyatta, ndathanire ta Gĩkũyũ. Otherwise ona koigi ngĩakĩrĩonera na ndingĩathana. Mũndũ ũgwĩtwo Kibaki arathanire ta Kibaki, mwai wa Kibaki ti Gĩkũyũ. Na gũtirĩ gĩtĩ kĩanengerirwo Gĩkũyũ. Na Uhuru arathana ta Uhuru wa Kenyatta. Ndarathana ta Gĩkũyũ. Na koguo ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, no maiguithie tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ andũ ma-isolatetwo nĩ mũthũngũ ta ũrĩa Agĩkũyũ na Njaruo ma-isolatetwo tũkĩhoya wĩyathi. No tondũ Kenyatta ndarĩ handũ amekire mistake ya kwĩ-identify atĩ ta Mũgĩkũyũ, identifyaga ta Mũkenya na augaga egwatha bũrũri wa Kenya ta president Mũkenya. And that is what we need. Tutige uhoro wa guthi ona uhoro uyu kwanja nikio kiratuma proposal eno ya gukirite ite ithathatu cithie kwi makabira iyo ni wengi tunina pio kabisa tuthire uria turonire Yugoslavia igithira iratukana iratuika tucunji ni undu wa kurehe siasa maugite ati ehe nigetha andu matuike ni maiganira o kabira eri ukaga hau igathana miaka iri kehera iria ingi igoka nginya aria mari thutha makiuria uria muraia ri tugicoka gukinyirwo hari kindu gigakorwo kiau thimutigakorwo murita mukanina makiuga cha andu ni makeikarie na noguo kurirwo guku andu mariuga reke twikarie tutangigia andu mekuhota kuhunjia mahunjie githomo giaku na injiri ya Kenya ati ithuothe turi andu a Kenya na mundu ahoe giti ta Mũkenya na tucenjie katiba iyo ta andu a Kenya tutikamicenjie ta makabira twamicenjie ta makabira andu acio we will have lost the battle. Na gatonyo wa mugu akiru kire andu metagwo Kenya zimagire gwikira na gwiciria kana kuona haraihu ndĩreciria nĩ ũrĩa kwa dress horo wa kugayana nyamu itagwo national cake tondu aikuru national cake nĩ ra distributor igakinyira toria county 47 umuthi thĩinĩ wa constitution it is mandatory no mwaka keki ithuĩ tũrahinyĩrĩrie ũrĩa kũraka reke tuge muno tondu reka tonye Gũtirĩ ahinyĩrĩrie. Reke tuge oda koigua amwe wĩna chance yaku ya kwaria indo yakwa yakuga ũndũ ũmwe gatonye wa mbungu resources itingĩtuĩka atĩ gatonye ndarĩma macani makwa kahũa gakwa itina ciakwa cia pairĩithio na kĩrĩa kĩngĩ niĩ nĩ niĩ ndĩtũraga gũteithagia we ngakuruta harĩa hothe thĩ ngagwambatia atĩ twathi kũgayana resource tũgacigayana na nyamũ ciĩtagwo geographical size weturũkana tondũ wĩihũrĩte kũu gĩthaka gĩaku nĩ kĩnene na kũu ng'ombe ikomaga ng'ombe itarĩ ha kanyamũ thĩinĩ wa national cake ũkanjĩra atĩ haha no mwaka niĩ ngũithaga atĩ ndingĩthondekerwo gacĩra karĩa karehaga macani macio na ndingĩreherwo itata rĩa maĩ nĩgetha we mũturũkano ũkorwo atĩ we nĩ ũrarĩa keki ĩrĩa nene hau reke ngwĩre nĩ ngũregana naho na twathiĩ twarora cumarĩ-rĩ ũrĩa maratũikarire na numbers rĩ ũngĩmarora twakorwo makinya ma nyamũ no twathiĩ rĩu ningĩ ya taranire tũkorwo tũ handũ haceke mũno tondũ ũrĩa mataragwo nĩ andũ matarĩ kũndũ gũtarĩ kĩndũ koguo makamba makarĩa na mĩhũro ĩrĩ makaheo mũgao wa mbere magacoka makanengerwo ingĩ ciĩtagwo equalization acio nĩ kũmarori indo ciothe ũũ nake ũcithondekaga rĩ akaririkanwo rĩ koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ reke tũrauga atĩrĩrĩ andũ arĩa me mbunge na tondũ mekuona mena numbers this time rita rĩrĩ core reke twĩtĩkĩre atĩ watu gũtaranwo na macenjie kati watu gũtaranwo gũtige geographical size tuthiĩ mũndũ kwa mũndũ
na andu aya itu no metikire tondu na waingi othe no mokire mataragirwo guku Nairobi na ndajirie kuona andu magenjie kwirwo macoke matarirwo kwao kuria mundu umite niguo indo cicoke ku ona hende ya Jesu niguo kwari eni ona andu meragwo macoke ki ona Jesu gicero othi ugitarano eni andi acoka kwao koguo andu ni metikire macoke na micii kwao kuria mundu ikaraga niguo tugerie tukurie matura mariku tondu riu ri thikire tondu reke ngwire tire andu mundu atangitarirwo ureka gutwira atia reke ngwire riu mugikuyu makainuka Nyeri na kuria kungi mataru kwa guku ekwao we kwa na no ikirie kura kwa wana ikuru na ndiragitarĩrwo kũu Nyeri kana andu njoro ndiragitarĩrwo kũu nĩguo ndĩrauga siasa cia andu gucoka kwao kũu gĩtarũ ngiumĩte Naivasha ĩni kũu Naivasha no kũu Nairobi aya thikĩrĩria tarekerefo koguo nĩ ndauga atĩrĩrĩ nĩ tugerie andũ a membunge macenjie mawatho na niĩ ndauga rĩngĩ kĩrĩa kĩrahĩtia Kenya ĩno mawatho mekuo no tũtitũmagĩra okay reke ngwĩre kĩndũ kĩrĩa gĩthũkĩtie bũrũri ũyũ nĩ ũhoro wa gũtaranaga na kũgayaga indo gĩkabira gũgatuĩkaga kabira ĩno nĩyo ĩ hau nĩyo ĩnengeretwo kĩu ĩngĩkanengerwo ũkaigua kabira kangĩ gakehũranĩra gakaheagwo itĩ cigana ũna ũkoraga nginya ũkonaga aya rĩ tiga nĩ kambĩini ĩrĩa mekaga rĩ matiagĩrĩrwo nĩ gũkorwo mena itĩ nyingĩ ũũ itĩ mũndũ ũgwĩtwo gatonye korwo no indo cia bũrũri ũyũ na itĩ korwo no tũcigayane na tũrũmĩrĩire Kenya ndakwĩra mũrimũ ũyũ no ũtũnyihĩre tondu we ũngĩheagwo kĩrĩa gĩ gĩaku tondu rĩrĩa tũrari horo wa discrimination tondu nĩ maugaga atĩ nĩ tũma discriminateaga rĩ ona no ma discriminateaga Mũgĩkũyũ niĩ ndanahoya wĩra kũndũ ngaimwo tondu ndĩ Mũgĩkũyũ na ngerwo tũrakũima tondu wĩ Mũgĩkũyũ nĩkĩ tondu Gĩkũyũ nĩkĩo kĩiyũire kũndũ guothe kamere niĩ itakĩrĩ Gĩkũyũ njĩtagwo Koigu wa Mwere mũranyima wĩra nĩkĩ mũnjĩtage Mũgĩkũyũ haha Mũgĩkũyũ ndagĩ gukana undu ucio thikĩrĩria njĩtagwo Koigu wa Mwere no ndithiaga kũhoya wĩra ta Mũgĩkũyũ thiaga kũhoya wĩra ta Mũkenya na ta Koigu wa Mwere na heagwo wĩra nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndĩ nakĩo exactly rĩu rĩ no ndukanerwo nĩ mũndũ atĩ Mũgĩkũyũ woneka kahetĩtio no niĩ ndi apologizeaga no nĩ njugaga atĩrĩrĩ thiaga ngũbia ĩrĩa thiaga nguĩte rĩ nĩ ya Mũkenya ngũbia ĩno ũrona ona ũngĩrora harĩ andũ mũthemba mũna mekĩraga ũũ ogo no kanitha yaku ya mathaa maitũ nĩ mathira acha tabotige kĩndũ kĩrĩa harĩ kĩũria ũririe reho ũhoro wa kũgaya resources githĩ ndũmũririe na ngwenda kuuga atĩrĩrĩ gũkũ andũ arĩa matangĩkanĩka rĩ group iria itangĩkanĩka rĩ nĩ group ya andũ arĩa marĩ indo na andũ arĩa matarĩ na mũthĩni rĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ gatonye Nyeri Kiambu Gatũndũ Turkana kuria na twagĩrĩirwo agatiga kwĩtania na kabira yake nĩkĩ mũthĩni korwo mũthĩni no etikire gũtuĩka Mũkenya atige kwĩnyitithanagia na kabira tondu gũtirĩ mũndũ ũthiaga ta rĩu ndingĩũka gwanyu gatonye njuke gwaku njuge gũkũ nĩ kwa Mũgĩkũyũ nĩhingũrĩrwo nĩ kũraura ũngĩũria no ũcio nĩkoigua mathaa thengio mũno ithuĩ twenda gũkũendithĩria kiumia kĩega na irathimo cia Ngai